Maya nĩ matigari ma nyũmba ya Duncan Simiyu thutha wa mwaki ũrĩa wahobanirie nyũmba yake mũthenya wa Kiumia ũrĩa mũtigĩte agĩtara hathara nene ya gũkua gwa ciana ciake 2 na indo ciothe cia nyũmba kũhĩa. Duncan augĩte ciana ciake itingĩakuĩrĩire nyũmba-inĩ ĩno kuna nĩ mageririe hamwe na arĩa maikaraga kambĩ-inĩ ĩno kũmahonokia no magĩkua igeria-inĩ rĩao rĩa kũmethera ũrigiti thibitarĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nakuru. Mtoto wangu kijana hangekufa, alikuwa anaongea, lakini msichana hiyo naweza kubali ya kwamba alikuwa hali mbaya. So kutoka Nakuru tunakurudi tena Naivasha, kufika mahali tunaambiwa hakuna oksijeni kwa mitungi. Wakaanza kusunguka huko wapatilisha mitungi. Jana yangu aliniita akiongea, lakini baada ya dakika 5 nikaambiwa watoto wangu wote wamekufa. Jared Musima, mũrũgamĩrĩri mũnene wa YMCA kũrĩa Duncan arutaga wĩra, augĩte nĩ kĩeha kuona mũruti wa wĩra wao agĩtũngwo nĩ mũtino ũyũ. Vile mmetazama ni kwamba sina kitu chochote kwa nyumba yangu. Pande wa food ni kila kitu ilichomeka, mpaka watoto wangu wakachomeka wote wakakufa. Ni kuambia tu wazazi kuwashauri kuhusu hii mambo na moto. Kama tuko na vile vyombo kwa nyumba zenye zinaweza kuleta shida kwa nyumba, wazazi wajiepushe na hizo vitu ndio tuokoe maisha ya watoto. Oho Musima augĩte nyũmba ici itirĩ na njĩra ĩngĩ ya riumĩrĩro thengia mũrango ũmwe tu, ũndũ ũrĩa ũngĩrateithĩrĩria makĩria ciana ici kũhonoka. From whatever has happened, I think all houses need to be improved such that they should have at least 2 or 3 doors, so that in case of anything they are able to get out in case of any fire. Nguo ici cia thukuru cigũtũra cirĩ kĩririkano gĩa kĩroto kĩa Janet na Emmanuel ya kĩrĩa mangĩkenda gũgatuĩka na gũteithia ithe mũmaciari, no rĩu mũtino wa mwaki ũrĩa ũrahanĩkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũrahukia kĩroto kĩao. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.